Bishop John Githiri. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV. Kugosha na guthathaiya ni mieke ya kwaria kuma ngoro-ini yaku nginya ngoro-ini ya Ngai, na makiria ni kumuhoya Ngai keri. Na nikio Theophilus Church turagwitira kigosho mwaki kiumia giki tariki 17 na kiria kirikagwo o kiumia gia gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Niogoka onyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team amukugosha Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makiria tuihurĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njĩra ya gũtũruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa Saitani? Nũ kũhete roho wa ũũgĩ wa kũmenya wara wa Saitani nĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio arotũũra thĩinĩ wanyu. Ngai ũcio aromũtongoria. Mũrogĩa na wara na ũũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani, na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
Bishop John Githiri. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Paulo nĩ aragũthaithire agĩkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe, ona tondũ warakara nĩ Isiraeli, agĩkwĩra ũririkane ona ũrakarĩte nĩ Ayahudi, agĩkũririkania we nĩ mũhĩrĩga wa Benjamin. Nĩ ndakũgoca. Waririkanire Loti rĩrĩa waninire Sodom na Gomora, gũtarĩ kĩndũ wahonokirie tiga Loti na airĩtu ake erĩ. Ũgĩcoka ũkĩra Abrahamu, ndĩraririkanire Loti nĩ tondũ waku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ ithuĩ watwarĩria, ona ithuĩ tumĩte o kĩhumo-inĩ kĩa Agĩkũyũ. Tũrĩ Agĩkũyũ. Jehova Ngai, kĩhumo gitũ tũkerwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi, tũtiũĩ makĩria ma hau. No ũrĩa tũĩ nĩ tũĩ tũrĩ Agĩkũyũ, amwe a kuma Kĩambu, arĩa angĩ a kuma Nyĩrĩ, arĩa angĩ a kuma Mũrang'a, arĩa angĩ a kuma Kĩrĩnyaga, arĩa angĩ a kuma kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ithuĩ twakũrĩrĩra thĩinĩ wa thikũ 17 tũkĩrĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, twacaĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũndũ gwitũ Jacob thĩinĩ wa Genesis 49 aririe ũndũ ruo rwarĩ ngoro-inĩ yake, ũndũ wĩgiĩ mũhĩrĩga wa Simeon na mũhĩrĩga wa Lawi, nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa mekire gĩa kũragana na gũita thakame. No na gũthiĩte ũguo, ona ethambĩte moko mũhĩrĩga wa Simeon na Lawi, nĩ waganu ũrĩa mekire wa kũragana. Ngai no waririkanirie mũhĩrĩga wa Lawi, tondũ Musa oimire mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi, Harun oimire mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi, Miriam thĩinĩ wa Exodus 15 onake nĩ ekũinĩire rwĩmbo rũu rũgĩtongorio nĩo, onake nĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũkwendaga tũthaithanĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ, twarũneana kũrĩ we. Tũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, mũndũ wothe ũraigua ũrĩa ndĩraria na agataũkĩrwo nĩ rũthiomi rwake. Gũtirĩ mũndũ wombire ũtarĩ rũthiomi-inĩ rwake, na nĩkĩo werire Joshua moe mahiga 12 mahande mahiga macio gatagatĩ-inĩ ka Jordan, magĩcoka makĩringia mangĩ 12 makĩmahanda kĩraro-inĩ kĩa mbere maringa Jordan, harĩa makampire rita rĩao rĩa mbere. Ũguo nĩ kuonania nĩ mĩhĩrĩga 12 ya mũndũ gwĩtwo Isiraeli waroraga, kuma Ruben nginya Benjamin. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona rĩrĩa woigire thanju nĩ cigwo thanju 12, gatagatĩ-inĩ ga thanju ici 12 ũgĩthurĩra rũthanju rũmwe rwa Lawi, kĩra mũndũ gwĩtwo Harun oya rũthanju rũu rwa Lawi. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia na ndakũnenehia. Ngai witũ, ririkana rũrĩrĩ rwitũ, ririkana mũhĩrĩga ũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ririkana
ona ithuĩ tumĩte kĩhumo-inĩ kĩu rũngĩthira tũtirĩ na njiarwa cia rũciũ. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli, Juda, nĩkuo kuonekire David, nĩkuo kuonekire Solomon werutĩire mĩhĩrĩga kũu. Ndagũthathaya. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin, nĩkuo werutĩire Paulo akĩonekana. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Twathoma kiugo gĩgatwĩra kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Abraham nginya harĩa Daudi aciarĩirwo ahingirie mũhĩrĩga wa 14. Ndagũtĩya Ngai. Ririkana rũrĩrĩ rwitũ tukwa ũmũthĩ. Rũririkane tu. Rũririkane tu. Ngai nĩ wohoraga. Ohora rũrĩrĩ rwitũ. Kũrĩa ruohetwo meciria. Kũrĩa ruohetwo kĩrĩa gĩothe kĩruohete. Wĩrire Job ehande ta mũndũrũme. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Ũroiga nĩ ũthũire mũndũ mũrũme ũrĩa wĩtuaga mũndũ mũka. Tũiguĩre tha. Tũthurĩre arũme arĩa aki. Tũthurĩre andũ anja arĩa aki. Rũrĩrĩ-inĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tũrabatara airĩtu na nĩ tũrabatara anake. Tũrabatara ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Tũiguĩre tha. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgomeirwo nĩ njohi. Tũiguĩre tha. Ciana citũ iranyua. Ona ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũramona kũrĩa maraire mĩtaro. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩa manyagĩkĩte. Mohetwo nĩ njohi. Mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia. Mohetwo nĩ drugs. Ndagũthaitha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Caĩra rũrĩrĩ rwitũ. Caĩra mbeũ itũ ya rũciũ. Ithuĩ twĩ maumĩrĩra ma rũciaro rwa aciari aitũ. Na ithuĩ nĩ tũrarera. Tukona rũciaro rwitũ rũciũ. No rwohetwo na njohi. Rwohetwo na ndawa cia kũrebia. Rũtikoimĩra. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha tukũ wa ũmũthĩ. Caĩra njiarwa citũ. Caĩra rũrĩrĩ rwitũ. Caĩra athuri aitũ. Caĩra atumia aitũ. Caĩra anake aitũ. Caĩra airĩtu aitũ. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha. Athuri aitũ mohetwo njohi-inĩ. Gũtirĩ gũciara, gũtirĩ kũhikania. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũhuka rũrahuka. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha. We warorire mũhĩrĩga wa Tera. Ũkĩona nĩ mathira. Ũkĩnyitĩra Iburahĩmu. Ũkĩmũhe rũciaro rwetagwo Isaac. Kuma harĩ Isaac. Ũkĩmwĩra nĩ ũkahurunja mbeũ yake. Na ndĩgatarĩka thĩinĩ wa thĩ. Ndagũthaitha tu. Caĩra rũrĩrĩ rwitũ. Ndagũthaitha tu. Caĩra athuri aitũ. Caĩra athuri a Gĩkũyũ. Caĩra atumia a Gĩkũyũ. Caĩra airĩtu a Gĩkũyũ. Caĩra anake a Gĩkũyũ. Ndagũthaitha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ũiguaga. Nĩ wonaga. Nĩ wonokagia. Ona wĩigue na wonokie. Nĩ tondũ wa tha ciaku. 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 Ndagũthaitha tu. Ruta ciana citũ. Itirathoma. Nĩ kuohwo nĩ njohi. Morĩire irabu-inĩ. Morĩire irabu-inĩ. Nyũmba-inĩ iria ciendagĩrio njohi. Ndagũthaitha Mathare. Mathare no mahonokie. Mathare tu no mahonokie.
nĩ kũrĩ atumia mararĩra ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ athuri ao matinũkĩte ona matiũĩ kũrĩa marĩ. Ndagũthaitha cerera ngoro cia atumia aya ona mũcayo wa aciari kũrĩ ruo ciana ciao, kũrĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ ciao. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru. Kũrĩ aciari mohetwo nĩ njohi, nĩ ndagũthaitha tu ciana irarĩra ũtukũ na mũthenya itũraga iconoragwo nĩ aciari ao, nĩ kũnyua mekage maũndũ marĩ magigi. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagũthaitha tu kĩgongona kĩama, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha tu Ngai wohoraga, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha kĩgongona kĩama, cerera rũrĩrĩ rwitũ rũtikae kũu na rũtikae gũthira, rũtikae kũuka. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa tha ciaku wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe tiwe wonire mũtumia wa Manoa nĩgetha ũmwĩre ndagacoke kũnyua kĩndũ kĩrũrũ, kĩndũ kĩrĩ mũgiro, kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo. Githĩ ti ũndũ amũĩ, ndwabataraga gũtarĩrio history yake, nĩ wamũĩ, nĩ wamũmenyaga. We Ngai mũthari ũkĩmwĩra wona etĩkĩra kũigua uge waku, ũkũmwĩhokera nda-inĩ yake rũciaro rwa Samson aciare Mũnaziri. Nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha tu honokia rũrĩrĩ rũrũ, honokia njiaro ici, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Waganu na njohi nĩ kĩndũ kĩũru. Ndathoma kiugo, ndagũthaitha tu, ndathoma kiugo gĩaku kĩnjĩraga wahonokia mũndũ gwĩtwo Loti wa mũruta bũrũri-inĩ wa Sodom na Gomora, atĩ airĩtu akĩrĩ nĩ mathire gatũra-inĩ karĩa ka Luzu, mathire makĩhe baba wao njohi akĩrĩo, magĩkoma nake, ũkĩgĩa rũciaro rwa waganu. Ngai witũ, Ngai wakwa, Ngai mũtheru, Ngai witũ, ndagũthaitha kũu no ũkũgĩa rũciaro rwa waganu. Majoroti arĩkia kũheo njohi ndĩkũranire, airĩtu ake magĩkoma nake makĩgĩa na rũciaro rwa ithe. Ngai witũ, ndagũthaitha kũgĩta ciana irakoma maina maithe nĩ tondũ wa njohi, gũkagĩa maithe marakoma na ciana ciao, gũkagĩa atumia marakoma na ciana ciao. Ndagũthaitha gũkagĩa rũciaro rwaganu, rũciaro rwĩ magigi, rũciaro rũkũrakarĩtie, ũkarũtua rũciaro rũremu. Nĩ ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ honokia rũciaro rwitũ, tũhonokie kuma njohi-inĩ, tũhonokie kuma njohi-inĩ, tũhonokie, tũhonokie tu, tũhonokie tu, tũhonokie tu. Gũtirĩ mũndũ tawe ruo ũrĩa ũgeragĩra ruo rũrũ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, nĩ wĩiguaga, nĩ wonaga. Ndagũthaitha cera mĩciĩ-inĩ ũhonokie ciana ici, marute njohi-inĩ, marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu,
tondu njohi ndio irahukia ruriri ruru. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha ni tondu wa tha ciaku tuiguire tha. Ruo ruru ni runene, rukanenehera ngoro citu. Tuiguire tha, tuiguire tha, tuiguire tha ni tondu wa tha ciaku. Tuiguire tha, ni aingi tuthikite. Tuiguire tha. Ona ni last year ni ndathikire my nephew ni tondu wa njohi, na ngiguthaitha undu ucio ndukanoneke gwitu. Ciaruruka ni ruo runene, tukaorwo ni mioyo miingi, ni ruciaro ruingi ni tondu wa njohi. Tuiguire tha, tuiguire tha, tuiguire tha. Ruta ruo ruru ruri ngoro ni tondu wi mwega. Ndakugoca, ndakwambararia, ndakunenehia ni tondu wi mwega, tondu wi mutheru. Niwe watwariria na undu wa hinya wa kiugo giaku. Niwe watwariria, ni ureruhia kariko. Ririkana tu kariko karia twarikanira nawe muthenya wa umuthi. Niturariganirwo guthaithanira ruriri, but nitukurugama ithenya-ini ria guthaithanira ruriri rwitu. Nituingira thiini wa kariko kangi keru ga guthaithanira ruriri rwitu ni tondu wa tha, ni tondu wa tha, ni tondu waku. Tuiguire tha, thara ruriri ruru, ririkana ruriri ruru, ririkana ruriri ruru. Tuiguire tha, watumire tume kihumo-ini kia ruriri ruru rwa Gikuyu na Mumbi. Tondu niwo ihinda ta riri nitukarugama ithenya-ini. Ndaguthaitha, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha gaturume kareriri, ndaguthaitha tu muthamaki uretha, ndaguthaitha tu ni tondu wa tha ciaku, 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 ni tondu wa tha ciaku. Ndarugama ithenya-ini ria kwera mawaganu mothe mekitwo ni ruriri ruru rwa Gikuyu na Mumbi. Uragani uraganitwo, mawaganu mekitwo, waganu ucio wi giti-ini gia uthamaki ni ndahera ni tondu wa tha ciaku. Ndatitika mawihia na mawaganu ma rungu rwa mutharaba, ngihera tu iguru rigie ruriri rwitu, ngihera tu iguru rigie ruriri rwakwa tondu ni ruriri rwakwa. Ni ndaguthaitha, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha, ndaguthaitha. Nituthikanire muno, nituthirire muno, ni andu aitu ni morire muno kwaga kwimenya na gutauku. Ni ndaguthaitha. Musa agithaithanira Isiraeli ria oigire ni ukumora, akiuga ni ukunina ruriri ruru rwa Isiraeli, unine maithe na manyina ukinyie tu ciana cia Isiraeli. Akwirire wa manina nduriri iriugaga nduri hinya, ndikitie gutaukirwo. Athaithanagirira ruriri rwake rutikae guthira, tondu Amoni na Moabi ni mangiamathekereire. Uguo no taguo na ithui. Tuiguire, tuiguire tu, tuiguire tha, kigongona kia matu-ini ni tondu wa tha ciaku. Haria tuhitiirie tondu turi aganu
niherete nĩguo Ngai wĩiti wa thakame mahaki tondu tuikaine turi andu mendete mbeca ndarugama ithenya-inĩ rĩa kũhera magongona mothe ma waganu marutikite kuri rũrĩrĩ-inĩ rwakwa nĩ ndahera ndagũthaitha ndukae gũtũnina rĩngĩ ndagũthaitha ndũgatũrekererie ndũrĩrĩ nĩ igũtheka na nĩ igũkena ndagũthaitha tuiguĩre tha nĩguo Ngai tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku nĩguo Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩguo Jesũ witũ nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩguo Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wĩ Ngai na wĩ tha nĩguo Ngai wĩ mwĩhokeku wĩ Ngai mũtheru ndakũgoca tu nĩguo Ngai kugoca na guthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai keri. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17 na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩũgoka ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team amu kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Na oroho makĩria tũihũrĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njĩra ya gũtũruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa Saitani nũ kũhete roho wa ũgĩ wa kũmenya wara wa Saitani nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ũcio arotũra thĩinĩ wanyu, Ngai ũcio aromũtongoria, mũrogĩa na wara na ũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe.
Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, cokia mũrango ũcio biũ. Ngwĩciria rĩu thauti nĩ njega, mũratũigua wega, na nĩtegwakĩtie lapel, na Ngai witũ no mwega. Hallelujah. Hallelujah. Ngwĩciria rĩu nĩ tũranyitanĩra wega. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na tũmĩaka no tũrathiĩ. Ngwĩciria nĩkĩo ndĩrariganĩrwo nĩ gwakia lapel. Hallelujah. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa we, na twambararie Ngai ũrĩa we, na tũmũkumie mahinda marĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi wake. Cokia mũrango ũcio biũ Paulo, nĩguo ndĩrakwĩra. Ngai mũrango kabisa. Ngwĩciria tũgoce Ngai ũrĩa we, na twambararie Ngai ũrĩa we, na tũmũkumie. Ngwendaga tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, we ũthambagia na ũgatheria, we mũtheria wa fedha na dhahabu ũrĩ ibuku rĩa Malaki rĩroiga, we ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ wĩra-inĩ waku. No nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩndakwambararia mũno Ngai witũ, nĩndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa ũnene waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ icio ũhete gũkorwo ndĩ mwethia-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na niĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũthikĩrĩirie na nĩ ũnjiguĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. We nĩwe warekire Nathanieli aikare gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, na hingũka maitho nĩ akuonire. Nĩarĩtie mĩario mĩũru, na akoiga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. No rĩrĩa wamũkuhĩrĩirie akĩhingũka na maitho ma na thĩiniĩ, wamwarĩria akĩigua mũgambo waku. Ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ mũgandi-inĩ nĩ ngũiguĩte. Ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ mwethia-inĩ nĩ ngũiguĩte na nĩ nguonete. Tirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana.
nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũkirĩte, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie, nĩ thengiũ we watũmire Nathanieli ahingũke maitho, ona igĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Ngai wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩraga nyũmba-inĩ ciaku, no nĩ kũrĩ na mũgambo ũrĩa ũraiguĩka kũrĩ arĩa mahingũka maitho. Nĩ kũrĩ na mũgambo tũrathikĩrĩria tũkaigua kũrĩ arĩa wakuhĩrĩria na warĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na wĩra ũyũ ũtũhete. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu kana gĩa ũtheru. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku, kũrĩa gũtambũrũkaga, kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩa gũtakoragwo gwĩ kuonju. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ warĩtie Mwathani na ũkaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ ũguũrĩtie arĩa marĩ aku, nĩ wonanĩtie arĩa ũthuurĩte na arĩa marĩ nyũmba yaku, na arĩa ũtuĩte matua ma gũtwarana hamwe nao. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona mangĩkorwo marĩtie ũru ta Nathanieli maikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Jehova wamarĩria nĩ mekũigua na nĩ mekũhingũka maitho. Nĩ mekuona ti itherũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Mũkĩarĩrĩria nĩwe weyarĩrĩra athire. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ na kĩ wĩra-inĩ waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ngai cia mĩtĩ ti Ngai. Ngai cia mahiga ti Ngai. Ngai cia gũcongwo ti Ngai. We nĩwe Ngai. Ngai witũ waitire thakame mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Ũgĩtoria thamaki othe thĩ no gĩtoria andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũkũruta wĩra wake ũrĩa kwĩyendera. Tũtongoria ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mekũigua mũgambo waku mahingũke maitho, megũkorwo marĩ andũ aku kũna. Aregi na akararia no wĩra wa moko maku nĩwe wamombire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ. Arĩa ng'ũrũ na atiriki wĩra waku gũtirĩ hĩndĩ mekwaga kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ambanĩrĩria na ithuĩ wĩra ũyũ Mwathani, nĩgetha ũhũthĩrie wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndanengera na mĩciĩ itũ moko-inĩ maku,
ndanengera na ciana citũ moko-inĩ maku, ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari ndamunengera na moko-inĩ maku. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra marĩa kũmũigua na kũmũthikĩrĩria ndamaiga moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩrutĩre wĩra arĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno o hari uri o hari uranjirorera uri kana urathikiriria uri. Ngai witu akurathime muno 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 na gwike wega, na ni wega ni tondu wa thiku icio mungiririirie. Ni wega guthikagiriria mugambo wa Ngai, na ni wega guthikagiriria uria Ngai witu arenda. Na no ngoretwo ndi kuria kanitha-ini witu Njetha-ini na ngakorwo ndi kuu muno, na ni wega kwamba kwihe thiku 2-3 cia kuria Ngai kiuria, cia kwira Ngai, cia guthaitha Ngai, na nigetha ndukae kuhitithia andu a Ngai njira muri rugendo-ini. Musa ni agia na ihinda ria guthaitha Ngai na agatwarana na Ngai muno. Hindi ya kuhuruka ni eraga Isiraeli riri ni ihinda ria kuhuruka. Hindi ya gutwikaniria weru ni eraga Isiraeli rugendo no turathie. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai akurathime muno muno, na aria ngoretwo itacoketie thimu ciao matikamake. Kuma umutheru ndiramenya ni gukorwo ngigicokia thimu uria ciagiriire, na mahinda ni Ngai uheanaga. Gatagati-ini ka wira uria Ngai witu atuhete ni twihokekete wira-ini wa Ngai, na ni tukwihokeka wira-ini wa Ngai, na ni tukuruta na ngoro o imwe, meciria o mamwe, na Ngai witu ni egututeithia muno muno rugendo-ini ruru. Wi hau uri aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganite, aria mari thiini wa bũrũri-ini witu, bũrũri-ini wa Kenya, turi mahinda-ini ma ũgwati, mahinda-ini ma mutino, mahinda-ini ma thina muingi, mahinda-ini ma ruo, mahinda-ini ma maithori. Ni ihinda rirakinya niguo ndirerire mundu umwe muthenya wa ira uria Biblia yugite thiini wa ibuku ria Luka, ti muthuri ni agakorwo na anake 5, 2 makararia 3 na 3 makararia 2. Ni ihinda ria ciana gukararia ciari, ni ihinda ria ciari gukararania na ciana, ni ihinda ria ruo ariu na ithe witu, na aria me thiini wa uhoro-ini wa Ngai ni mubatie ni mumenye riri ti ihinda ria kuorotana. Wona ni worotwo ni maituguo ti ihinda ria kumucokeria kiara kana ngundi. Wona ni worotwo ni thoguo ti ihinda ria kumuorota kana gucokaniria miario. Tondu twi ihinda-ini Saitani aingirite micii-ini, na undu ucio niguo uratumite ngorwo thiite keheri-ini nigetha Ngai witu onanie njira. Ingitongorio ni Ngai ndingirikia kanitha wake mutondo-ini. Ingiaririo ni Ngai ona guthii atia kana guthii atia uria Ngai oigite njike niguo njikaga, na ngagoca Ngai muno. Nigwiciragia uhoro wa mundu wetagwo Eli, na ngeciria ni ui wega muno muno rugano rwa Eli ona itegutinda ngithoma. Na Eli niwe wakuire ni kwaga gutara ciana ciake, ni kwaga kwariria ciana ciake. Na Eli akuire ni maundu meri niguo Ngai arandeithagia. Ndanariria ciana, acira kigongona ni kigongona. Bwana asifiwe sana. Ciana igikua ni kwaganira, Eli agikua ni ciana ciake kwaganira kigongona-ini. Tathikiririo undu ucio ungi. Wira wa Ngai, wira wa Ngai, wira wa Ngai uyu Ngai atuhete ndukautue wira waku personal. Kabuni yaku ni ungirekereria ciana ciike uria ikwenda, ungikorwo ruthanju rwa wathani ni uruigite thi. No utaruigite thi ona kuo ndungirekereria meke o uria mekwenda. Eli igite ruthanju rwa wathani thi kuma gwake mucii. Ruthanju rwa wathani rukoragwo metha-ini ya muthuri.
ruthanju rwa wathani rukoragwo metha-ini kana nyumba-ini ya mwene mucii, naguo muthigi ukoragwo neanitwo wa kureithia ng'ondu cia Kristo. Thanju icio cieri gutire kindu Eli ahuthagira. Ndahuthagira muthigi uria wagireire thiini wa nyumba-ini ya Ngai ta mureithi na ta muthinjiri Ngai. Na mucii ruthanju ni aigite thi. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai arandeithagia uhoro wa ruthanju na muthigi, no ngicirora wega ni ta ihanaine, ruthanju rwa mucii Eli ni aroigite thi. Muthigi wa kureithia wira wa Kristo Eli ni aoigite thi, nari na manto ya maundu macio meri. Umuthi gutiri kindu kirarituhira ariithi ta ciana cia kiroho. Gutiri kindu kirarituhira ariithi, Bwana asifiwe sana, ta ciana iria maciarite na mwire na thakame. Ngai witu ni mwihokeku. Gutiri kindu kirarituhira aciari ta ciana. Na ni uguthikiriria na wajigua Ngai akurathime. Wi mureithi, wi muhoi Ngai, ndukaige thanju icio cieri thi, na ndukariganirwo ucitukanie. Ni ugutukania wira wa Ngai. Ciana cia Eli cieciragia uria mariaga nyama kwao mucii, noguo magireirwo ni gukorwo makiria nyama cia kanitha cia kurutira Jehova Ngai igongona. Ni turabatara kuruta ciana citu tofauti ya micii itu na kanitha. Ngai witu ni atuteithie muno. Ngai wakwa ni andeithie muno. Na kwina thina, na thina uria wikuo ni thiini wa uthinjiri. Uthinjiri ni unyararitwo muno muhuro wa riua, ni uinainitio muno muhuro wa riua, ni urenda kuguoyohio no aria mekuguoyoha ni aria iguoya. Bwana asifiwe sana. Wina muthigi wa uthinjiri unyite wega muru na mwari wa ithe witu, tondu ithuothe ni tutuitwo athinjiri ni kiugo kia Ngai. Wi mutumia wi muthinjiri gwaku mucii, wi muthuri wi muthinjiri gwaku mucii, no rio muthinjiri wira-ini wa Ngai. Uguo wina ruthanju na wina muthigi. Bwana asifiwe sana. Ruthanju ni rutongoragia na ni rureithagia ng'ondu. Uguo no taguo muthigi ni utongoragia no kareithia ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira. Mahinda maria uikarite thi gitina-ini kia muti wa mugandi ndwendaga kugiwo ni mundu, mahinda maria wi mwethia-ini ndwendaga guthumburwo ni kindu, andu aria mari thiini wa roho ni mataukagwo. Na ni ngugoca Ngai muno ni tondu wa andu eri marangorire kuria njatha-ini. Mutumia muranjira ni menyaga ingikwaga online maita meri kirumanirio matatu ni menyaga wi mahoya-ini, na ndamenya ni nguka njatha-ini ndore kana ni kuo ri tondu ndwinyingata. Bwana asifiwe sana. Na andu aria maguragirio ni roho ni andu magegania muno. Kiugo kiria araheire mwari wa ithe witu cio na Ngai akurathime ni thiini wa Thaburi 37. Ni ngugithoma
araheire kiugo thĩinĩ wa Thaburi 37 mũtumia kuma kanitha witũ wa Gĩthũrai 44 na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. 37 ndakinya ho thĩinĩ wa Thaburi 37 laini ya 3 na kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo mũno thĩinĩ wakwa, atĩ wĩhokage o Jehova na wĩkage wega. Akĩndarĩria kiugo gĩkĩ ũrĩa Roho wa Ngai aramũteithĩtie, aranjĩrire kwĩhoka Jehova nĩ kwega na wĩkage wega. Aranjĩra akibishop witũ nĩ harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe na ndikuga ndũmĩũĩ. Gwĩka wega nĩ gwĩka wega nginya meciria, kwaga gwĩciria mũndũ ũru, kwaga gũtwĩciria ũru, tondũ the time ũngĩtwĩciria ũru ta andũ arĩa tũkumĩte thutha no ũtũrumithie, no ũtũninithie. Bwana asifiwe sana. Kwaga gwĩciria ũru, o ciugo icio tu no ciaranjĩrire wĩhokage o Jehova ona wĩkage wega, wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Aranjĩra thingataga kĩrĩra kĩa Ngai, ndũgathingate kĩrĩra kĩa rĩera, ndũgathingate kĩrĩra kĩa andũ, ndũgathingate kĩrĩra gĩa ikundi, tondũ nĩ tũkũrũthĩrĩirie. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndĩramenyire wĩ mwethia-inĩ, wĩ mũgandi-inĩ, nĩ ngũka njĩkĩre ngoro ĩno yaku hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matungataga Ngai na mana roho hatarĩ ũndũ matigĩtie. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ ũtangĩciria. By the way, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Ona ndũngĩmũhe tũmaĩ twa kũnyua na mũngĩtũngana bara, ona ndũngĩmweherera bara. No andũ arĩa Ngai arahũthĩra nĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Andũ arĩa Ngai atuĩte itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgũtua gĩtugĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgũtũma na ndũmĩrĩri ĩna hinya mũingĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime mũno. Atĩ na wĩkage wega nĩ kiugo kĩhũthũ. Tareke ngwĩre ũndũ atĩ wĩkage wega nginya meciria-inĩ maku wĩciragie o wega mũtheri. Ngoro-inĩ yaku ĩthugundage o maũndũ mega matheri. Tiga kũhũgio nĩ andũ itherero kana rũgongo. Bwana asifiwe sana. Thingataga wĩhokeku wa Ngai, thingataga kĩrĩra kĩa Ngai. Na aranjĩra ũguo nĩguo ngũkĩte gũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Tũrakĩhoya na aragĩthiĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei twĩhokage o Ngai. Kwĩ rĩngĩ ngoro icio nacio ciũragwo nĩ hinya. Kwĩ rĩngĩ meciria maitũ mahagaigaga. Kwĩ rĩngĩ ngoro citũ ingĩthugunda ũru. No Ngai angĩgũtũmĩra gĩtugĩ gĩkũnyitĩrĩre, nĩ tũkenaga mũno na tũkera Ngai nĩ thengio. Nĩ twĩrĩgĩte kũheo ndũmĩrĩri no mwarĩ wa ithe witũ na ndĩramuona mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa araria ũkona ũndũ ũcio nĩguo. Haiya. Ũkera Ngai nĩ thengio. Na nabii acerere nĩ ũgwati. No kanua mabararagia makoiga haleluya, nĩ ndĩronete ũndũ ũcio no ndũrawarĩtie. Rekei tũtigane na nabii mũcerere, tondũ ũrandeithia niĩ na ndũranyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mũnabii wa Ngai akinyagia ũhoro mbere. Ngai arogũteithia. Ngai arokũhotanĩra. Ngai aromũririkana. Na itugĩ iria Ngai ahete cia mahoya
na ndimwiraga ndari uhoro wa ituge mugatigaga kuona mbeca. Ituge iria Ngai ahete cia kunyitirira wira wa Ngai ciina ruo na wira wa Ngai ngamuhitha muno thakame-ini theru ya Gaturume. Maundu maingi maria meho ni maririo na makahaririria. Undu ucio ungenetie muno guguikara nona na wathikiririo kaigua ni Ngai uraria, ni Ngai umaguriirie. Bwana asifiwe sana. Na mokaga ihinda riria riathanitwo ni Ngai, uguo Ngai amurathime muno na mwike wega. Ariu na arithe witu, kanitha wa Ngai uroretio ku. Angi ni ruhi marahura makanitha makimomorwo, angi ni ruhi marahura makoiga hunjia ni metete muno, angi ni ruhi marahura makiorota wira wa Ngai. Hari thiri imwe ngwenda gukuhe. Ruhi ruu ni rukuhurirwo gwaku muthenya barigici. Maithori maria maraitwo ni ndungata cia Ngai ni ukumarira gwaku nyumba na ndwithie haraihu. Ukumarira muthenya barigici no gukurira no ririe nginya ciana ciaku, no ririe nginya ruciaro rwaku. Ni ihinda ria kugaruruka na kwirira, ni ihinda ria kuhera mawihia na mawaganu maitu, wa kuigua igue wa gukararia kararie. Ndarugamirio haha ngimwira mitambo ino rona tugitia nayo ya YouTube na Facebook ni kuinainio na ni guthingithio. Ona ya TikTok ngimwira ni guthingithio na ni kuinainio. Bwana asifiwe sana. Noguo Ngai ndatigitheirie. Ndukone ta wina hinya, ndukone ta wina uhoti. Uguo niguo kurikara, uguo niguo guguikara. Na riria ndirahoya Ngai ni tondu wa undu uyu, tondu andu aingi ni makaire muno na makinjuria riu tuguthiku tugwika atia. Ni hari undu umwe Ngai andeithirie. Uhoro wa andu ake gukuo ni gataru kabuthu. Gataru karia Jesu Kristo aingirire, kiria gatari no thamaki, no ni kari na presence ya Ngai, karia gatwarithagio ni Simon Peter, na ni kari na andu a Ngai. Gataru gaka gatiri na andu a Ngai othe, bao ni buthu imwe na thi na ni kuingiria mai, na gataru ni gusinkiga gusinka. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroguthara na Ngai witu arokuhonokia. Maundu maria njaritie ndiugukwo na diesejia. Bwana asifiwe sana. Tondu Jesu ndoigukirwo ni kugerera njira ya mutharaba Golgotha. Muru wa Ngai uria njitikitie, uria wi iguru muno, ndoigukagwo. Akorwo ni sa mbere ya Pilato ni sa, akorwo ni mbere ya Pilato ni, akorwo ni sa mbere ya Herode igakorwo iri sa, akorwo ni mbere ya Herode igakorwo ni. Bwana asifiwe sana. Akorwo ni gukira mbere ya muthamaki Nero, ihinda ria gukira rigakinya no gakira. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Ihinda riria turi, tigai kumathia andu, mathia ikigo kia Ngai. Tigai kumathia aria mari hinya, mathia ikigo kia Ngai. Tigai kumathia aria mari uhoti, mathia ikigo kia Ngai. Na ndugecirie tukimathagia na tugakienda tutari na mawathe. Mawathe-ini macio ni muto wa uritwo. Ndukeyone weta wi mwega muno, ndukeyone weta wagiriire muno, tondu ni maandiko. Riria ugeciria wi mundu kuri, ugakora wi kindu hatari. Ngai witu arotuteithia. Ariu na arithe witu Ngai aromuririkana, na Ngai witu aromuhotanira,
na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩngorete rĩna challenge nyingĩ mũno ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Na nikio tũrathoma kahora thĩinĩ wa Jeremia 32 kamũira tũkũrũga mũno wa 33 naguo tũthome. Nĩ kwenda ndĩronire tũthiĩ na njĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda ĩno ĩratũma andũ moragane. Manyũmba maya maratũma andũ maigue ũiru. Mĩgũnda ĩno ĩratũma andũ maiguanĩre ũiru. Hallelujah. Jeremia akĩaria tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 32 line ya 15 nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kwĩrĩrwo njĩrĩirwo nĩ Ngai na akanengera. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kwĩrĩrwo wĩrĩirwo nĩ Ngai na agakũnengera. Wanengerwo mbere yakwa nĩ ndige ũiru. Wanengerwo mũciĩ mũthaka nĩ ndige ũiru, nĩ ndĩ ũkenerere. Jeremia rĩrĩa atuĩkire wa gũkũra mũgũnda ũyũ harĩ kazini yake Hanameli mũrũ wa Salumu. Bwana asifiwe sana. Salumu niwe marĩ mamawe wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai akĩmwarĩria ũhoro wa gũthiĩ kũgũra mũgũnda wa kazini yake. Na makĩgĩa na kĩrĩko na makĩiguanĩra. Ndenda gũcokia ciũria iria njũrĩtio. Bwana asifiwe sana. Na nditondũiraga ngĩaria Gĩkũyũ ũthikĩrĩrie wega. Ngũcokera oro ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko moigaga kuma thĩinĩ wa Jeremia 32 twambĩrĩrie 7 atĩrĩrĩ, Hanameli mũrũ wa Salumu mamaguo nĩegũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩ, wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu. Nĩ ũndũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũgũre. Kũũkũra no ũgũre. Laini ya 8. Nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũkĩra akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. O ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ, gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgaya nĩ gĩaku. Angĩkorwo Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ, arathimaga wĩra wa moko maitũ twĩke atĩa? Arathimaga wĩra wa moko maitũ tũgũre mĩgũnda, tũgĩe na mĩciĩ mĩthaka, tocio Ngai akũrathimĩte naguo, tũgĩe na maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na wĩna kĩhoto toguo Jeremia aroiga, wĩna kĩhoto gĩa kũgĩa na mũciĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũgĩa na nyũmba thaka. Ndũkamakĩona waka nyũmba thaka wĩrwo ũhoyaga ngoma cio marakwĩra nĩo mahoyaga Saitani. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩ ciĩrĩro nyingĩ cia andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũyũ nĩ Jeremia na nĩ matukũ marĩkũ maya rĩu? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgũra nĩ gĩaku, onaguo ũhoro wa gũgĩkũũra no waku, tondũ ũcio ta kĩwĩgũrĩre we mwene. Hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte he Jehova. Ngai nĩ aragĩria andũ ake, na Ngai no akũrute matũũra-inĩ matũgĩru, agũtware itũũra rĩ haraihu mũno, ũndũ umĩte he Jehova. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu, o ũcio wa Hanameli mũrũ wa mama, ngĩmũthimĩra mbia nacio ciarĩ cekeri 17 cia fedha. Agĩthimirwo mbia ũrĩa ciagĩthimagwo mahinda macio, na ciarĩ cekeri 17 cia fedha.
Bwana asifiwe sana. Ndirathi hiuhitie ni tondu he na ciuria ndenda gucokia haria thimu-ini. Ningi gicoka ngikira thairi marua ma uguri wa githaka kiu na ngimacinirira ruri rwakwa ni ruriku ni signature yakwa. Tigana riu andu mohigite muno marafunji signature. Ruri rwakwa rutire mundu ungi, ruri rwaku rutire mundu ungi. Na nikio wonaga ni kuri na document itangicetukio bengi itari na ruri rwakwa. Uyu ni asainite ruru niruo ruri rwa Bishop John Githire, Archbishop John Githire. Ruru niruo ruri rwake. Ruru niruo ruri rwa Bishop Lecho Wangari. O mundu ari ruri rwake. Tariu ruri mutumia wakwa ekira gatiru ingihota gwikira, ona kenda ngihota gwikira rwakwa. Jeremia nake agikira marua macio ruri rwake. Bwana asifiwe sana. Ndumiriri tunyitite nyingi. Haleluya. Na gitukerwo tutibatie guthie kuhoera nyumba na migunda, na nitugucihoya ngira mwathani arogocwo. Nyumba nitukuhingurira acirika itu, mwathani arogocwo. Migunda nitugukurira acirika itu, nitukumarathimira. Nijui andu mendaga maundu mathi etagwo ground breaking. Ithuĩ tutiĩkaga icio nĩ ciana kũu, ithuĩ citũ nĩ cia kũrathima na kũruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩmũthimĩra mbia icio na ratiri thĩinĩ wa raini ya 11. Ngĩcoka ngĩoya marũa ma ũgũri o macio macinĩrĩirwo rũri mandĩkĩtwo ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩatariĩ, ona mangĩ matarĩ makũnje. Akioya marũa macio, Bwana asifiwe sana, mangĩ makũnje na mangĩ matarĩ makũnje. Namo marũa macio ma ũgũri ngĩmaneana harĩ Baruku mũrũ wa Neria, wa Maseia, Hanameli mũrũ wa mama akĩyonagĩra, na arĩa mekĩrĩte thaĩri ciao marũa-inĩ macio ma ũgũri makĩyonagĩra, na Ayahudi arĩa maikaraga kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri makĩyonagĩra onao. Na niĩ ngĩtara Baruku andũ acio marĩho, ngĩmwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ: oya marũa maya ma ũgũri wa gĩthaka, o maya mandĩkĩtwo ma ũgũri wakĩo, magacinĩrĩrwo rũri rwakwa, ona maya mangĩ matarĩ makũnje ũmekĩre ndigithũ-inĩ. Ndigithũ-inĩ cia mahinda macio ndoigire ndĩmwĩre nĩ safe ya mahinda maya, nigetha matũre matukũ maingĩ. Marũa maigĩtwo wega na maigĩtwo save-inĩ, maigĩtwo drawer-inĩ njega itarakĩgio mũno, nĩ makoragwo maikarĩte wega, maikare matukũ maingĩ. Ta thikĩrĩria ũigue raini rĩa ngwendaga tũkinye. Jeremia akĩaria, nĩ gũkorwo Jehova thĩinĩ wa Jeremia 32:15, na nĩ gũcokera ndacokera nigetha njokerie andũ aya ciũria ciao. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. To mũgũnda tu nĩguo ndamwĩrire, mĩgũnda ĩna matunda. To nyũmba tu, nyũmba thaka iragocithia Ngai. Icio nĩcio mwathĩrĩirwo na nĩcio mwathĩrĩirio na nĩcio hingũrĩte mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩcio tũhetwo nĩ Ngai, nĩcio tũkũheo nĩ Ngai. No nyũmba ĩno nĩwaigua nĩ ĩrabatara thaĩri yaku, nĩ ĩrabatara mwandĩkanĩre. No cio ũragwakĩra mũciĩ, no cio ũrakwenderia mũciĩ. Kwandĩkanĩra nĩ kwa Ngai, nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngakĩenda gũcokera ũũ: Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niwe mwene mĩgũnda na niwe mwene mĩthabibũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niwe ũcirĩte kiugo-inĩ gĩake akoiga nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko makwa.
Ngai uria njitikitie niwe uratwira ni eguturathima na migunda, na to migunda tu, o migunda ya mithabibu. Bwana asifiwe sana. Ngai ucio witikitie niwe urakwirira ciiriro ici na itiri hindi itegukinyirira wona wetikia. Gutiri hindi Ngai ategutwarana hamwe nawe. Gutiri hindi Ngai ategukuhingiria urio igite thiini wa kiugo-ini giake githeru. Mugunda ni ukurathimwo naguo, na to mugunda tu, ni mugunda nginya wina mithabibu. Nyumba ni mukurathimwo nacio, na ti mwake mwarikia gwaka mukue, ni musiture na mwake ingi nyingi. Tondu Ngai witu ni Ngai wa ciiraniro. Tondu Ngai witu ni Ngai wikiriko. Bwana asifiwe sana. Na ciiraniro cia Ngai witu ni na amena. Mwathani Ngai witu arogocwo. Kura nyumba iyo, kura mugunda ucio, reke waririo kirathimo, itiga gutuika nyumba ya kawaida, utiga gutuika mugunda wa kawaida. Na aria manyararaga maguta ma Ngai na wira wa Ngai maro manyarara. Aria manyararaga utungata wa Ngai uro manyarara. Aria manyararaga irathimo cia Ngai ciro manyarara. Aria morotaga kiria Ngai witu ambarĩtie na kiria Ngai witu arathimĩte, Ngai aromorota. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria turi tondu ni mahinda ma thina muingi, njikare ngiroraga thaa. Ariu na arithe witu mutikahe gwitigira, mutikaigue mwina thina. Jeremia akiuga guku bururi uyu nyumba no iriendagio na no iriguragwo, uguo kwari kuohe. Kwaya gukorwo titura ririo thiete riohe, akorwo niwe muohe moko na maguru, ati ndungigia kindu giaku, ndungigia kamugunda gaku, ndungigia kanyumba gaku. Akorwo wi muohe ni ndakuohora muthenya wa muthi. Akorwo wi muohe ni ndakuohora ndagika ino na ithaa riri. Bwana asifiwe sana. Akorwo wi muohe ni ndakuohora. Na itura ririo guthie toria Ngai witu aturaga muoyo, riakorwo ririohe, wona wakura mugunda waku, wakura nyumba yaku, itura riu ni rikurathimika riothe ni undu wa mundu umwe tu wa Ngai. Tukiingira kuria njatha-ini no muthi andu ni mari uira kohanaga githaka, farafara marima twaingiraga magatukinya guku maru. Bwana asifiwe sana. Nyumba itia komborithagio nita kuheano cia heanagwo, weragwo ingire na ngiri na ndukarute deposit, ni guthaithanirwo cia thaithanagirwo. Umuthi ungietha nyumba njatha-ini ndungimiona, gwikiritwo nginya rami hau uguo kanitha-ini, na nginya iyo cietagwo kablo, gwikiritwo nginya kablo. Na hindi yo gacoka gokirirwo ni itura riu, uyu mutungatiri kai ni mwetei arekerithirie kablo nginya hakenja, na tinio na dio igikirwo, ona dio igukiambiriria gwako. Bwana asifiwe sana. No migambo igatuthuka tondu itura ni irathime, tondu itura ni irangire ni uthingu wa Ngai. No thingu waku itura-ini riu uri ni ukwambararia itura riu. Itura riu uraka na itura riu uraka nyumba yaku ya gutura rigutura rirathimikite ni tondu waku, tondu ni maandiko. Iyo nyumba ndukaga thayo wi thiini wayo, ndukaga gikeno wi thiini wayo, ndigaitirwo thakame ni mikora na oragani thiini wa nyumba-ini iyo, to ni ngitire na ni nangira ni araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukaga thayo na waria kirathimo gia ciana nikirikinyagirira ciana to nyumba tu.
Nĩ nyũmba ĩna presence ya Ngai, nĩ nyũmba ĩna hinya wa Ngai, nĩ nyũmba ĩna ũtorania wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wamĩkũra. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Ngai arondeithia na agũteithie, Ngai arondeithia na agũteithie. Na wona mwarĩ wa ithe wanyu nĩ arathimwo na nyũmba, tiga kũigua ũiru, tiga kwambĩrĩria kuga kũrĩa thiaga na kũrĩa rutaga indo, tiga kwambĩrĩria kuga kĩrĩa hoyaga kana kĩrĩa arĩaga. Bwana asifiwe sana. Nikĩo gũtũra ũterethaga nĩ tondũ wa roho wa ũiru, na nikĩo rĩigagĩrĩra mbeca ikahĩa ciothe, nikĩo rĩambagĩrĩria ndiro ikaharagana ciothe tondũ wa roho wa ũiru. Jeremia akĩrathimĩra andũ acio itũra rĩu mĩgũnda, na akĩmarathimĩra nyũmba, na akĩmera to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda onokorwo gũtiraciaraga mĩthabibũ nĩ ĩrĩciaraga kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wa irathimo cia andũ marathimwo na nyũmba na mĩgũnda, tondũ niĩ ndituĩka mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ hingo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Ngai na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai matekũrathimwo, na gũtirĩ hĩndĩ mũtekũrathimĩrwo wĩra wa moko manyu. Gũtirĩ hĩndĩ mũtekwamũrĩrwo kĩrĩa mwĩrirĩirie. Gũtirĩ hĩndĩ mũtekũgacĩra wĩra-inĩ wa moko manyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo tũtiĩtigithĩria. Ndamathia yarĩerwo nĩ ngĩarahũka, ndikanahe gũkũinainia. Yambĩrĩirie tene kuoha mahoya ma Danieli rĩera-inĩ, nekegũtha gĩthũri koiga ithuĩ thamaki ya Pasia, ũrĩa tuoiga nĩ tuoiga, na ũrĩa twatua nĩ twatua, ũrĩa twahĩtũkia nĩ twahĩtũkia. Tuiga ndũrĩ ũndũ ũgwĩka Danieli, ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. No nayo mbũtũ ya matu-inĩ ĩgĩconfirm na ĩkiuga ti-itherũ Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ihoya rĩaku rĩiguirwo o thikũ ya mbere. No ririkane mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩambĩrĩria mahoya, na nĩngwĩrĩte ũguo rĩngĩ, nĩ harĩa thikũ mĩaka 70 yathirĩire. Hurũkĩte ũguo akĩguũria ibuku, akĩona andũ aya nĩ mohetwo mĩaka 70 kuma Jeremia 29 gũkũ ũguo. Na reke twambĩrĩrie wĩcirie ũhoro wa Jeremia 21 gũkũ ũguo nginya harĩa tũkinyĩte. Akĩona matukũ 70 atara, akĩona megũthiraga ũmũthĩ, akĩmenya nĩ kũingĩra ihoya-inĩ nĩgetha Ngai ahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, hote kũmenya ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩkũririkanwo nĩ Ngai, hote kũmenya ũrĩa andũ a Ngai mekũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩho aingĩrĩire mahoya ma thikũ 21. Andũ aingĩ na tũtirĩ twataũkwo aingĩraga mahoya ma thikũ 21 nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthingu, na ti hĩndĩ Ngai ũyũ ambĩrĩria kwarĩrĩrio. Arĩrĩirio nĩ Jeremia, ahunjirio nĩ Isaia, akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ akĩhunjio nĩ Mathayo, Luka makĩhunjia, Maki makĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Nasi othe matitũraga we nĩwe wĩho, rũgama wega na ndũkaingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkĩenda kuona wega mũtheri. Ayubu akĩra mũka agatũrĩa na moko makwamũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki, ona marĩa maũru moka amũkĩra
na maria moru moka me magwaku muciamukira ukamenya ni ihinda ria kurutwo ni Ngai. Mauru moka menyaga ni ihinda ria kurutwo ni Ngai. Ni gocaga Ngai ni mutumia wa Ayubu, tondu we onare mo ni kurugama mutumia murareanira thani imwe, murakoma gitanda kimwe, muraikara riko rimwe, akiaga gutua matua ma murume, agitua matua ma kuruma Ngai na makonyoria Ngai wa murume. Nake murume akirora akiona uyu ni muka wakwa uria unjiarire ciana, ni aga gutua matua maria nduite, ni anjira turume Ngai ndiguguthikiria we. Akimwira anga uri kwaria takaria matari mbuguiro. Bwana asifiwe sana. Anga turi na moko makwa mukagira maundu maria mega moiki. Itua tiri yaku na mukaguo, itua niri yaku ta mundurume kana ta mutumia ngatha. Itua tiri yaku na ciana ciaku, itua niri yaku. Itua riria nduite niri yakwa ria gutungata Ngai na gukenia Ngai. Metikira well and good. Ni ngugia na mwihitwa ta Joshua, tenie na nyumba yakwa yothe nditungatagira Ngai. Joshua ni gutaukwa taukitwo ni mukorea hana. Tajira mundu ta Samson angiathire gutua matua iguru ria Delila, na ni kwenda renda kumunina amurage. Mwathani erogocwo ndangiahotire. No Joshua kimenya mutumia wakwa ni mwega, mutumia wakwa ni mwagiriru, ciana ciakwa ni cinjiguaga, ni kirathimo. Akiuga nie na nyumba yako wari ndarora ari tugutungatira Ngai. Joshua ri mundu wa Ngai agitungata Ngai hamwe na nyumba yake. Ayubu ari mundu wa Ngai mukake murega. Loti ari mundu wa Ngai mukake murega, agikararia uge wa Ngai. Jesu akiaria thini wa Luka 11. Bwana asifiwe sana. Ati mundu ni arikoragwo na ihe ithano uria ngukwirite. Igire igakararia ithatu na ithatu igakararia igire. Uguo ngarari icio rona cie thini wa mucii menyerera muno. Tondu ni kiugo kia Ngai ati njukite guikia mwaki thi, na tondu ni ukirikite gwakana ri undu uria ngietereire ukiri uriku. Ni gukorwo mundu ni agakorwo na anake atano, atatu makararia ri na ri makararia atatu. Bwana asifiwe sana. Ni ugakorwo hikite kundu utiyenya ciaraguo, acia angi muhikite nao mamakararie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni atuhotanire. Kiugo kia Ngai kiugaga mwitio ni waingirire atumwe 70. Ati nao andu acio o thiini wa Luka, nao andu acio 70 makihunduka makenete, magithie makira Mwathani, ona daimono ni ciethikaga ni ithui ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimaka, akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni, oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena ni tondu daimono ni ciethika ni inyue, no indike nai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tiga gukenio ni kanitha ucio thiaga, tiga gukenio ni Theophilus, genio ni kiugo kia Ngai. No menye Saitani ni arahiuka ta ruheni. Menye Saitani ni arahiuka ta ruheni. Na arahiuka ta ruheni ekiatia, ahitithie ona aria mure kwahoteka, oigiririe ona aria mure kwahoteka, anyararithie wira wa Jesu mukuri. Mwathani erogocwo. Ngai erorathima meciria manyu. Ngai erorathima muonere wanyu wa maundu. Ngai erorathima matua maria mungitua magutungata Ngai. Tiga gutungata Ngai ukenie githire wa waithira uyu ni mundu. Tungata Ngai ukona muoyo muru na mwari wa ithe witu. Tiga gwika maundu ukenie kanitha kana uganwo ni kanitha, ika maundu ugocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ayubu ndamakirio ni muka, ona arega Ngai. Ndatigire kuga ni kaba mothe manjure, no ndurie kirigiriro. Ng'ombe ni ciathira, ni kaba ng'ombe cinjure na ndurie kirigiriro.
na kinyie juku na kinyie riboti kuri Ayubu Ngai ni amaherithirie menyerera muno ndugakoragwo we niwe ukinyagia riboti metha-ini ya kigongona iri njuru kana iri njega Ngai ndakadili nawe na nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro kuiguirira tha na nduri riboti wethaga njega wethaga njuru. Aria makinyagia riboti ya Ayubu Ngai witu ni amaherithirie. Ngai uyu aroguteithia mundu na mwarĩ wa ithe witu. Na ngwiciria aria maroragia uhoro wa gukura mugunda ni atia ni mwanyita. Aria muroragia uhoro wa kwamura nyumba ni atia ni mwanyita. Na nie ndietiga kwamurira acirika kwa nyumba. Ndietiga gukura migunda ya andu aria Ngai ahete. Ndietiga. Na ndieguoyo hiyo niwe ugukua undige. Niwe ukwehera. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa wira uria Ngai atuhete. Na ni tondu wa utugi uria Ngai atuhete. No tuguthie na mbere na wira wa Ngai. Tukinyite thiini wa ibuku ria Jeremia 32 laini ya 36. Tugithie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia Jeremia 32 na twi thiini wa laini ya 36. Maandiko maroiga atiriri, tondu ucio Jehova owe Ngai wa Isiraeli araria uhoro wa itura riri mwaragia uhoro wario mukoiga ati nirineanetwo moko-ini ma muthamaki wa Babuloni na undu wa uria ari tharikire na hiu cia njora ona undu wa ng'aragu na muthiro. Haha ni tugucoka thiini wa ng'aragu hanini. Ng'aragu iria ikuo ni ya uiru. Ng'aragu iria ikuo ni ya kunyururio. Ng'aragu iria ikuo ni ya juko, ni ya rumena. Bwana asifiwe sana. Andu mararia mahuna na mehaka maguta ma kweruhia, mehaka maguta ma gwithakaria, makamenya ni ihinda ria kuiguira andu aya uiru, ni ihinda ria kunyururia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo huni uhunite nigetha uhote kunyururia wira wa Ngai. Ririkana Israeli marire makihuna, magiukira makiinira ngai cia mihianano, magitharania ihinda rimwe makwire andu 23,000. Andu 23,000. Na ithuĩ tũrĩa tuire kumakira tondu twina roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu iria ikuo ni ya kunuhana. Ukonuhira mundu mwana, ukonuhira mundu muiritu wake mwanake wake, ukonuhira mundu muthuri, ukonuhira mundu mutumia, ukonuha muru wa thoguo, muru wa nyokwa. Bwana asifiwe sana. Ukonuha maituguo, uronuha maituguo niki, uronuha thoguo niki, uronuha mwana waku niki, tondu kwina ng'aragu. Ng'aragu iria ikuo na nyota iria ikuo. Saitani arenda kuona andu othe methi. Na roho uria urathamaka ni roho wa uiru, okorwo nduri urataukwo. Roho uria urathamaka ni roho wa uiru. Ndamathi iria yathamitie kanua muno imerie nginya kanitha wa Ngai ni ndamathia iretwo uiru. Ni ngugoca Ngai uyu ni tondu wa maundu maria aguuriirie. Na ngakenera Ngai ni tondu wa ugi no menyo uria gutuhe na uria guthii na mbere na guturathima naguo. Menyerera we thiini wa ng'aragu iriku. Ng'aragu ya uiru ni gutaha andu aingi. Ng'aragu ya ruthuro ni gukua andu aingi. Ng'aragu ya rumena ni gukua andu aingi. We wimenye na witaukwo. Bwana asifiwe sana. Muthiro uyu warekereirio moko-ini ma muthamaki Nebukadnezaru ni tondu nginya na thinjiri Ngai nigetha hakinye haha uririkane ibuku-ini ria Jeremia nirio tuthomete na tugacoka
na harĩ ũguo Jeremia 21 ũhoro wa mũndũ wetagwo Pasuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai, makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Ihinda rĩa mũthamaki kweherio rĩtarĩ ikinyu ndangĩthengio. Ihinda rĩa mũthamaki kweherio rĩtarĩ ikinyu ndangĩthengio. Na hau ũnyite mũno. Mahoyaga mũthamaki Nebukadnezaru athengio, no ndangĩathengirio, tondũ wa ruo na mĩnyamaro ĩrĩa magereire thĩinĩ wayo. Na thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo ndagũthomeire ngĩkwĩra, marĩ o kũu mĩgwate-inĩ magĩkaĩra Jehova Ngai. Ngai akĩigua ihoya rĩake rĩa andũ acio, akĩigua ihoya rĩa mabũrũri macio, akĩigua ihoya rĩa andũ ake. Ngai akĩmacokeria ihoya o kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia, o marĩa anyite mĩgwate. Nĩ ndaigua, no tondũ ndoigĩte nĩ mĩaka 70-rĩ, mũtingiuma gũkũ mĩaka ĩyo ĩtathirĩte, mũtingĩohorwo mĩaka ĩtathirĩte. No rĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa mũrĩrĩmaga ona mũrĩohe nĩ ndĩmũrathimagĩra. Anake anyu na airĩtu anyu nĩ marĩhikanagia na ngamarathimĩra rũciaro rwao ona mũrĩohe. Mwathani arogocwo. Ngai akĩigua ihoya rĩa andũ menjera. Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa andũ arĩa anyite na arĩohe, tondũ nĩ aiguire andũ aya mohetwo mĩaka 70, akĩmarathimĩra mĩgũnda yao kũrĩa marĩrĩmaga, akĩmarathimĩra ihiko ciana kĩao na airĩtu ao, tondũ nĩ Ngai. Na Ngai ndatiganagĩria mũndũ wothe ũramwĩhoka na mũndũ wothe ũramũkaĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩgĩkinya rĩa andũ aya kuohorwo, mĩaka 70 yathira, na hau nĩho kuohorwo kuonekanĩire. No matiohorirwo mbere ũrĩa Hanani oigaga atĩ no mĩaka 2 tu. Muohoro mume Babuloni, muoherera mũthamaki wa Babuloni. Ũnabii ũyũ wa maheni nĩ ũtheremete mũno. Nĩguo warĩ na Hanania akĩgeria kũbicana na Jeremia, akĩgeria gũtwarana na Jeremia. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jeremia 32 laini ya 37, no thikĩrĩrie wega ũigue. Akoiga ũũ atĩrĩrĩ, ningamacokereria moime mabũrũri mothe o kũrĩa ndamatwarithirie nĩ ũndũ wa marakara makwa na mang'ũrĩka, ona mathũgũta manene mũno, ndĩmacokie kũndũ gũkũ, ndume maikare kuo megangarĩte. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai egũgũcokia ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩaku na ũikarage kuo wĩgangarĩte. Na Ngai agĩgũcokia handũ haku harĩa hatũgĩru na handũ haku harĩa hamũre, mũgũnda ũrĩa Ngai egũkũrathima waku wa gũikara, to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda wĩna mĩthabibũ. Ngai akuohora na ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya, kanyũmba karĩa Ngai egũkũhe nĩ kanyũmba kena thayũ. Ciana iria Ngai egũkũrathima nacio, ona ciĩ njũru Ngai nĩ egũcigarũra, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũgarũra ciana. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ ya ciana citũ. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ ya aciari aitũ. Atĩ nĩ ngamatwarithĩria, atĩ ndamagereirie kũndũ gũkũ nĩ tondũ wa marakara makwa, ndamatwarithĩirie maũndũ-inĩ maya nĩ tondũ wa marakara makwa, nĩ tondũ wa mang'ũrĩka makwa, nĩ tondũ wa mathũgũta makwa. Ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Maandĩko makoiga atĩ ndĩmacokie kũndũ gũkũ, ndume maikare kuo megangarĩte. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai atũcokie na tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ngai atũcokie handũ haitũ harĩa hagĩrĩru mũno. Bwana asifiwe sana. Na atũme tũtũre kuona thayũ. Ngai ũrotũhitha mũno. Ihinda ritũ rĩa kwĩgangara rĩngĩkinya,
ihinda rĩa kanitha waku rĩa kwĩgangara rĩa kinya, ndukareke akaridai matunyarire, ona ndukareke matukuhĩrĩrie, tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa kuohorwo. Ihinda rĩaku rĩa kwenja gĩthimo ũkoragwo kĩenja wĩ wiki, no ihinda rĩaku rĩa kũnyua tũmaĩ mũnyuaga mũrĩ aingĩ na makambĩrĩria kwaria ũru. Tarora mũtumia Mũsamaria araheana rũgano rwa Jakubu, no ũrĩa arahe rũgano rwa Jakubu ena rũgano rũthaka kũmũkĩra. Ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu ũrĩa watwenjeire ithima ici, angĩoririo nĩ ũĩ Jakubu wega nĩ Jesu Kristo. Ndaramenya mũndũ mararia nake nĩ andũ a ngwatanĩro ĩmwe, tondũ angĩkorwo nĩ arakiuga ithe witũ Jakubu mũtumia Mũsamaria rĩ, na Jesu nĩ wa mũthimo wa Jakubu rĩ, mũhĩrĩga-inĩ wa Juda rĩ, Bwana asifiwe sana. Ithe matikĩrĩ andũ a nyũmba ĩmwe aya marorania kĩ? Na mũrĩ a nyũmba ĩmwe na mũndũ to nginya mũndũ eke ciĩko njega ũrĩa we wĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia mũno. Ngai witũ arotwehereria mathũgũta. Ngai witũ arotwehereria mang'ũrĩ make. Ngai nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie. Ũkanogio nĩ ithuĩ na ũkarakario nĩ ithuĩ. No ndakũhoya tũrekere. Mathũgũta maya maku ndũkareke matukinyĩrĩre na makinyĩrĩre rũciaro rwitũ. Anake aitũ ndũkareke mathũgũta maku mamakinyĩrĩre. Airĩtu aitũ ndũkareke mathũgũta maku mamakinyĩrĩre. Nĩ ithuĩ tũkũng'ũrĩkĩtie Jehova, no twahoya kũrekerwo nĩwe. Twahoya ũtũrekere. Ngai tũgitĩre, tũtigithũkanie na ikuũ na wara wothe wa ndamathia mũhuro wa riũa. Nĩ tũgũtoria ndamathi ĩno nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria ndamathi ĩno nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai tũrũĩrĩre kũrĩ rĩera rĩrĩ, na arĩa mekuorota wĩra waku nĩo meyorota mathire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai ũroteo na ũrwo kumio. Ngai wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno. Mang'ũrĩka maku na mathũgũta maku nĩ manene. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũcokie kiugo-inĩ gĩaku, tũcokie njĩra-inĩ ciaku, tũcokie wega-inĩ waku, nĩgetha tũhote kwĩgangara kũndũ gũkũ, tũkiugaga Ngai witũ nĩ mũnene, tũkiugaga Ngai witũ nĩ mũtheru, tũkiugaga Ngai witũ nĩ mũtugi, tũhote kwĩgangara kũndũ gũkũ, tũkĩaragia ũhoro na ũnene wa Ngai witũ, tũkĩaragia ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, tukĩraga thĩ ĩno tũtikũinamĩrĩra mĩhianano terĩa inamĩrĩirwo nĩ Nebukadinezaru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Ngai tiga kũrakario nĩ ithuĩ. Nĩ twagarũrũka, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ thĩ. We nĩwe tũgũtũra tũinamagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. We nĩwe tũgũtũra twambararagia mahinda marĩ mothe. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe kĩgongona kĩama. Niherete mehia ma athuri aya. Niherete mehia ma atumia aya. Niherete mehia ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Niherete mehia makwa kĩũmbe ona ma mũtumia wakwa na ciana. Niherete Ngai, tũrekere. Mathũgũta maku matigatũkinyĩrĩre. Marakara maku matigatũkinyĩrĩre. Ũtũme tũtahwo nĩ thĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩatahirwo nĩ tondũ wa waganu na kũrekereria kĩgongona kĩa Ngai. Nginya athĩnjĩri Ngai magĩtahwo. Athĩnjĩri Ngai nĩ atahe nĩ ndamathi ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tũrĩ atahe nĩ ndamathi ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ngai tũrekere. Nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Ngai rathima wĩra wa moko maitũ. Na warathima wĩra ũyũ wa moko maitũ, tũrathime na mĩgũnda na nyũmba cia gũikara. Tũrathime na indo cia gũtũteithia wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno.
na Ngai witũ aromuhotanĩra mũno, na Ngai witũ aromũririkana. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũkũnyararithĩtie, nĩ tũkũhĩtĩirie, no ndoiga wĩ Ngai, tũhe ihinda rĩngĩ wĩra-inĩ waku nĩgetha tũkwambararithie, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere mwĩtĩo witũ kwĩonania gwitũ, tũrekere kwĩyambararia gwitũ, tũrekere mawaganu ma mĩthemba yothe maku na maathani maku 10 tũrekere, tondũ wĩtagwo Ngai. Na arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti. Arĩa marorota kĩgongona gĩaku nĩo meyorota mathire. Arĩa marokĩrĩra ũthĩnjĩri Ngai nĩo meyũkĩrĩra na nyũmba ciao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mũrĩ ndũgũ nao, arĩa mumeranĩtie ngoro nao, na arĩa makwendete na manaroho, na arĩa matakũrĩagĩra ng'ũrũ, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama matĩĩte kĩgongona gĩkĩ, reke kĩmatĩye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia mathĩna, ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia ndamathia, ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Ndoiga inyuĩ mũrĩohore na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, ũgitĩri arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu, ndakanja ikuũ ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ anene na andũ arĩa marĩ ũhoti, na iria iharagĩrĩrio nyũmba-inĩ cia Illuminati, ikuũ iria iharagĩrĩrio nyũmba-inĩ cia Freemasons, ikuũ iria iharagĩrĩrio na igacetwo wega, ũgathĩrĩrio harĩa ũgũkuĩra nĩ mũtino wa barabara. Ndaharagania ikuũ ici ciothe na ndacicokia kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga we wĩ mũrathime na wĩ mũririkane. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai ũgitĩre na ũgitĩre nyũmba yakwa. Ngai ũgitĩre kanitha waku, na ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ, na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Magitĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kũgoca na gũthathaiya nĩ mĩeke ya kwaria kuma ngoro-inĩ yaku nginya ngoro-inĩ ya Ngai, na makĩria nĩ kũmũhoya Ngai keri. Na nĩkĩo Theophilus Church tũragwĩtĩra kĩgoco mwaki kiumia gĩkĩ tarĩki 17 na kĩrĩa kĩrĩkagwo o kiumia gĩa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩũgoka ũnyitane na ithuĩ tũgĩtongorio nĩ Theophilus Praise Team, amũkũgoca Ngai nĩ gũtũmaga akorwo hamwe na ithuĩ na roho witũ ũcanjamũke na ũgarũrũke. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai.
na oroho makiria tuihurerwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri na njira ya guturuta kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nu gwitikiretie kuona wara wa Saitani. Nu kuhete roho wa uge wa kumenya wara wa Saitani ni uyu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ucio arotura kigongona-ini giki. Ngai ucio arotura thiini wanyu. Ngai ucio aromutongoria. Murogia na wara na ugi wa gukura na njemo ciothe cia mucukani na mutikae gwitigira tondu ni gwitikirio ithuĩ twitikiritio rutha ni tuhe. Bwana asifiwe sana. Rutha ni twikite atia kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa Saitani na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode
momireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire beso akiugaga endanai momireirie muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya gwake arecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari ya gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Kaine kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao hamwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio agetwara mbere gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩakongania rĩothe mamwĩkũinaina nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao hamwe
gukuthina kuruta cira na kĩoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩ atongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra
kwarithia